na nginya Trump to athite one term no ane acokire riu second term koguo reke njuge atiriri iyo ni generalization na ni agirire gukorwo ni kwagirire andu marore muno tondu maybe in Kenya it has not happened but gutiri na kiria na kigirania kiria kigituma kwae gutuika guo koguo nie ni njui mitaratara ria Jubilee ikirite haha mbere ni mitaratara iria twina experience kema hiki ni kema kina experience mutongoria witu ni mundu experience na no igira kiuga ni mundu arugamite na akaluza election na agashida election anagi korotiwe ararugama thaa ici turarugamia mundu witagwo Matiang'i to be very sure ati no tucenjie history anyita tucenjie history gutuike kiamba kia Jubilee o uria ODM ikoretwo ina hinya ana gutuika ndire atongoria no guo turenda tukorwo twina kiamba kina hinya na maoni maria ndaruta haha tukiaria haria mbere-ini ndauga tutiagire tukorwo twina ciama ngaukanu na njoke njuge nui kwina narrative itari njega ati ungiaga gukorwo thiini wa Mount Kenya ati ungiaga gukorwo wi kiama fulani ndugathurwo kahinda gaka turathi Kenyans ni monete mathina maria monete na no gakinya handu nginya kiama kiage andu mambirie guthura andu kiumbe na nikio urona andu aingi maratengerera kiama fulani ni tondu wa kindu gitagwo euphoria igukana kiama mundu anatari mundu mwagiriru gutongoria agathurwo ni tondu wa kiama kaira kaya tukinyete thaa ici ngwi cia Kenyans riu ni ogi na ni makombia gwiciria na ni ndakenire kuigua Mheshimiwa Rigathi Gachagua akiuga atiriri akineana comparison ya atongoria aria mathurirwo thiini wa Mount Kenya na aria mathuritwo kuma miena ingi mostly kuma Nyanza na aramagwita maritwa aramagwita othe Professor Ojienda Orengo nao na kio niki kigiga muno ni kunengera ni kwambia kufurithia andu atiriri to muhaka ukorwo wi kiama fulani atondu we no wanegirwo tigiti ukorwo we no guthurwo no nginya andu mathure quality leaders andu mangihota kumarutira wira andu mangihota guthii kuria bunge taru wira ndaroraga kurai na direct kana debate ya kiria ya the law of the sea kwela treaty irenda guthondekwo ya maundu ma iria etagwo Indian Ocean na maundu macio ni maundu maritu muno utangikorwo wina knowledge iyo ana ndungicagira thiini wa muswada ucio riu andu aria mararagia hau ni Millie Odhiambo ni wakiri very na ndigwira kiuga ni environmental lawyer ona niwe murehi mutaratara ucio Omondi Karori ndaigwira agitwo no international law aca international law ni mundu witwo Kaluma na rakegwita nginya mawira maria arutite Omondi Karori ndaigwira akigwitwo anga ni wa the law of the sea ukaigwa andu acio nio marari koguo inyu mukahitukirio watho mundu wanyu atari acangira watho ucio ndori icio arugama na point of order aruga ni etikira kwina tyranny of knowledge ati ku kwina andu athomu pio magihota kuruta wira so ndera kuga atia era kuga engineer observation yake ni generality no amenye kiama no gicoke na gitaware na githie na mbere gutongoria bururi uyu o uria akorwo America is the most advanced democracy akorwo ni rekire uguo ri arago Kenya akire guthi aya niguo tuke kiama-ini kia Jubilee tucoke haria gukuritie tukiari horo wa mungethano muingi ni ugakorwo na uge wa kuga no turenda nyambe njuge kwina andu aingi muno marerira ana angi marerorera haha thiini wa TV marerira ni uria twikire former president
uririkane kwa ina slogan kauga maliza uende akire ututhaitha muno gutwira mwerekere uria tukufuata na uri angienda akirwa maliza uende reki uthie umuthi uyu ungiuria andu aingi ni merarira parauga aikorwo ni tuoi ni tungiathikiririe mutongoria ugu Uhuru Muigai Kenyatta na kwoguo ndikwenda kuga mitaratara ire haria mbere no umenye thiku ici tondu twi thiini wa digital era kunyita maoni ma muingi ni raithi muno no uhuthire thimu no uhuthire internet no uhuthire ki ndungirigwo ni kumenya ni andu marenda ungienda kumenya kwina indo citagwo survey kwina indo citagwo opinion polls to mwaka wire andu moke mahure kura tondu kuhura kura ni very expensive na ndungihota wika ya kunyita maoni ma andu ningi ana andu aya marakiruta wira kuria kwa NSIS ri na ito Kenyans na umenye cio bathuthuragia every day na no mari muhe uhoro tuhe uhoro ni tukumenya na uria gukwirite ungiona mundu akihurwo muno kana akireherwo maundu maingi muno kana wone social media ciambia gukorwo ciana activities cia kurehe numi ki na ki umenya hau already ni ma identify makamenya mundu uyu era popularity reke twambie kumuthukiria reke twambie gukunua maundu maria matariho niguo tuhote kumucokia thi kwoguo tugithie na mbere tutakinyete mwaka uyu ungi haria gatagatiri ntuko tumenyete flag bearer no ara matatu irite tuko tumenyete ana maoni ma maitu ginya matwe na muhaha ne hakinya handu ru twambie kuga nie ndirona uria ungihota gukorwo strong candidate wa presidential ne ngania no tha icireke tumahe kahinda reke andu meyendie reke maundu macio ni magukorwo magikati no kuga ati muingi ukorwo involved public participation niguo ndungihota ningi ni ta campaign ingi nini na nirehaga maundu maingi muno tondu we wahota gukorwo urenda Wamalwa ndira gukorwo ndira Martha Karua nona kana ngoro ndira Matiang'i gukorwo wenda Kalonzo no ni twambia kugayukana ningi koguo ni issue very delicate na ni kwenda kuthuthurio na ugi muingi muno na kwina njira tungihota uguo ndakwira tungihota kumenya uyu niwe wagirire gukua federa ino no turie Gen Zs no kuona nginya Gen Zs uria mara comment no kumenya waria na andu akuru uguo wike tuka polio uguo no kumenya mwerekera urorete mwena uriku yes okay na tugithia na mbere na ndereti itu mwiroreri nguririkania uhoro wa app ya Stahili app ino ni app iragucenjeria thimu yaku ni tondu hindi ria uri na Stahili app thimu-ini yaku ni urikoragwo ugika mothuthuria matiganite na hindi ciothe weka uthuthuria ngukumenyithia ni urikoragwo ugitugwo na internet bundles ningi iguru woguo ni urikoragwo na uhoti wa kunyitanira na matuka manene undu mwe na thondeki indo ngurani na riria wagura indo matuka-ini mao kana iganda-ini ciao ugakorwo kiheo iheo itiganite makiria ya uhoro ni uri ati hindi wathie supermarket weka shopping yaku urioyaga rithiti iria wagura nayo ukoya thimu yaku ugascan QR code iyo ugakorwo kiheo cashback coupons ni kuga nduri neagwo mbeca farifari no ni uriragwo oya kindu kia muigana wa mbeca cigana ona kuringana na wingi wa mbeca irio kugurite na koguo ni gukuhotithia kwagirithia muturire waku na makiria ikamituki download app ino ya Stahili app thini wa thimu yaku na warigia ku download yo wikire special code ya Kameme TV niguo hote gukorwo kiamukira iheo itiganite Zawadika Pap na Stahili app na tugicokereria ndiwe ugiuga kiama kia Jubilee ni atia kireka kwiyagirithia tondu kwa ihinda riri kiama gikirerikana kihocetie o kagoti-ini ka mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta gitire no ndungi kingionania munene tiga President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Thank you. Mwiko ugire muti uria wi matunda niguo wikaga atia wikagirio maiga ni ihe uririkane thirikari ino yoya utongoria kiama kia mbere kuhurwo ni kiama kia Jubilee na koguo miaka iri na nuthu uguo tukoretwo twi magoti-ini ni tondu wa mwatukano uria wakirehirwo ni sponsored by the state na cira wathira niguo turambiriirie turathie NDC
Njoke njuge kiama nĩ mũtongoria wa kiama kĩu. Nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa ODM tũkĩambĩrĩria na tũrauga ũrĩa Raila ararĩ instrumental kũnyitithania kiama kĩu na nginya gũgĩ promote. Rĩu ndũngĩgweta maũndũ ma Jubilee ũtekũririkana Uhuru Muigai wa Kenyatta. Hĩndĩ ĩrĩa akanini kega na mũndũ wĩtagwo Sabina Chege moire rĩ, no iguire ũhoro wa Jubilee nĩ ta gũthira wathirire. So as far as another issue hatarĩ DCP hatarĩ Rigiji rĩ, DCP eho no nĩ ũkorwo kĩgwetwo hatarĩ Kalonzo rĩ, Patriotic Front ũkorwo kĩgwetwo. So kiama Kenya Wiper nĩ ũkorwo kĩgwetwo. Kiama Kenya ti ideologies nĩ mũndũ. But somebody must no nginya hagakorwo hena mũndũ ũronithania mwerekero ũcio. Another ici hatarĩ Ruto rĩ, hena UDA. So kiama nĩ mũtongoria ũrĩa wĩ kiama kĩu na ũrĩa kũhota kwarĩria andũ na ũrĩa kũhota convince andũ. So notion ya twĩhoceirie igoti-inĩ rĩa mũnene rĩ, Uhuru Muigai Kenyatta rĩ, nĩ misplaced. Tondũ you must have a leader. Na kwoguo okorwo kuga presence ya Uhuru Kenyatta nĩ kwĩgocia thĩinĩ wa igoti rĩake, then so be it. But we respect, nĩ tũmwendete mũno na tũkamũhe gĩtĩo mũno. Ũririkane nĩ arakĩrĩ na birthday just the other day, na njoe kamũkĩra kũmũwish happy birthday once more. Na korwo nĩ late no ithuĩ na kũrĩa Naikuru nĩtwekire igongona rĩnene mũno rĩa birthday yake, na tuge Ngai amũhe maica mega, ũgima wa mwĩrĩ, na athiĩ na mbere gũtongoria kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. Na twĩna ma atĩ kĩama gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo kĩna hinya ũcio, na nĩkĩo ũraigua thaa ici kwĩna debate ĩyo tũkwarĩtie nawe ya maũndũ ma DCP na Jubilee. Nĩ tondũ waikarĩte ta kwĩna vacuum, tondũ Jubilee nĩ yambĩte gũkira. No rĩu tondũ nĩ ĩrokĩrire, nĩ tũreka kĩndũ gĩtagwo mobilization na kũregister members, kũmaandĩkithia thĩinĩ wa kĩama arĩa mambĩte gũthiĩ, kũmera macoke. Thaa ici twĩna slogan tũrauga Jubilee ni home, andũ macoke mũciĩ. Nĩ ũngĩatanyire kĩama gĩkĩ kĩarĩ na andũ marĩ gatũ gũkũ bũrũri-inĩ, na andũ nĩ matanyaga hihi thutha wa igoti kwanĩrĩra mũrũgamo warĩo na mũrũgamo wa kĩama harĩa kĩagĩrĩire gũkorwo na President Uhuru Kenyatta gũcokerio kĩama gĩkĩ. Andũ nĩ matanyaga nĩ tũkuona ithong'wa iria ciaumĩte kĩama-inĩ gĩkĩ igambia kwĩgiritania kũndũ kũngĩ, kana angĩ makamba gũkira makĩambia rĩu gũitĩka gũcoka kĩama-inĩ. Maragĩcoka nĩ maragĩcoka mũno. Mũtiramonania siasa nĩ optics, nĩ maitho. Siasa nĩ maitho. No reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe, kwĩna andũ mena thoni nyingĩ mũno nĩ tondũ wa betray ũrĩa mekire. Nĩ betray ona gũkunyanĩra, nĩ makunyanĩire mũno mũgathe Uhuru Muigai Kenyatta. Andũ ametĩkĩtie mũno, amaigĩte hakuhĩ mũno, nĩo mamũbitĩire. Kwoguo kwĩna nĩ marenda gũcoka, no ngwĩciria kwĩna thoni ĩyo, no ngwĩciria tugĩte nĩ tũramakaribisha othe. Tondũ members arĩa me DCP rĩ mararĩ kũ? Matirarĩ ũkĩrĩa, matirarĩ Jubilee aingĩ. Kwoguo nĩ tugĩte ta kĩama nĩ tũhingũrĩte andũ macoke, tũthiĩ na mbere gwaka kĩama, na nĩ twĩrĩtwo kwĩna activities tũrenda kwambĩrĩria, na nĩ mũgũtuona mũno matũũra-inĩ tũgĩũka nĩ tondũ wa kwandĩkithia members a kĩama gitũ kĩa Jubilee. Kwoguo watch this space. Ũndũ ũngĩ watũmire kĩama gĩkĩ kĩhana ta kĩamba kũrumio nĩ ũndũ history na hau thutha ithurano nini cia wamũrani nĩ irakorirwo igĩkobobana 2022 na 2017. Ũkũririkana nĩ kwagire umĩrano na President Uhuru mwenyewe nĩ augĩte ũcio nĩ ũndũ ũmwe megũkorwo magĩkĩrĩra gũtigĩrĩra kana kĩama gĩgũkorwo gĩgĩkĩrĩra gũtigĩrĩra nĩ wahanĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hihi mĩtaratara ya kwĩrekera mwena ũcio nĩ ĩhana atĩa?
hau ta 2022 nĩ gũtiathire wega na hau niho aspirants aingĩ marakarire hau tondũ gũtiarĩ na transparency na Uhuru mwenyewe araugire niwe make sure nĩ arũgamĩrĩra maũndũ macio tondũ hau nĩ tweteire members aingĩ mũno no thĩinĩ wa maũndũ ma scheme ĩno yothe rĩ ndakwĩra kwĩna andũ mamũkagĩra ceki kuma mwena ũngĩ tũtoĩ na nĩkĩo wona gĩthurano gĩathira ũguo marũgire oro rĩmwe magĩka betray ĩyo so kahinda gaka tũ a bit more careful na kĩndũ ndĩrenda kwĩra all aspirants nĩ atĩ nĩ twahakikishĩrwo atĩ nominations cigũkorwo ciĩ free and fair na matigetigĩre ũhoro ũcio nĩ warĩtio nĩ mũgathe Uhuru Kenyatta nĩ warĩtio nĩ SG witũ Kĩoni na mĩtaratara ĩyo gwĩciria nĩ yagĩrĩire kwambĩrĩria gũthondekwo tene tondũ kahinda kau gwĩciria nĩ tondũ wa maũndũ ma coalition ya Azimio na nĩ kwarĩ na bit of confusion confusion ĩyo nĩ yacangĩire handũ hanene mũno tondũ gwatuĩkire andũ maiguane rĩu mũkũiguana atĩa we no wenda gĩtĩ niĩ ndenda gĩtĩ tũgũikara atĩa thĩ nawe tũiguane nĩ hagĩrĩire mũndũ wa gatatũ ũngĩhota gũtũ-arbitrate arehe mathabu akwĩre atĩrĩ ũrĩa tũrorete rĩ nĩ twĩkĩte opinion protocol na warũgama ndũngĩhĩtũka gĩtigĩra ũyũ we rĩ nĩ tũkamenya ũrĩa tũgakũbanga na hau reke njuge credit ĩyo no nengere mũndũ president ũyũ ũratũtongoria thaa ici ũcio nĩwe mũno mathabu macio ma kũbanga nĩoĩ mũno ndangĩtĩkĩra kũrũgamia andũ erĩ atatũ ũguo kana kũrũgamia weak candidate akĩmenya nĩ weak candidate hau nĩho twagwĩrĩire kĩgeranio na tondũ nĩ tũthomete rĩu nĩ tũthomete tũrĩ ũgĩ ti ta ũrĩa twakĩrĩ hĩndĩ ĩyo na nĩ tũĩ mahĩtia marĩa mekĩkire ndigwĩciria no tũcokere handũ hau rĩngĩ no uga kũrĩ andũ aingĩ makunyanĩire mũtongoria wa bũrũri retired Uhuru Muigai wa Kenyatta mbere ya gĩthurano kana hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 nĩ tũiguĩte ciama ingĩ andũ ona nĩ mambĩtie kũheo marĩtwa magĩkũmithagio hihi mweke wa mũndũ gũcoka gwĩ kũndũ ciama ũrĩa iranĩrĩra nĩ ũremenya wĩ kũringana harĩa ũrũgamĩte kwa ihinda rĩrĩ ndũngĩtĩkĩrwo kĩama-inĩ kĩu hihi policy ya kĩama kĩa Jubilee nayo ĩhana atĩa tondũ twanona ona andũ aingĩ mathurirwo na gĩthurano kĩhĩtũku marũgire meri ndagĩka ya mũthia ciumia igĩrĩ mbere ya nomination cia ciama itabanĩtio ũkauma gĩama gĩkĩ no goka ũkawin ticket mwena ũyũ no kũrĩ kũndũ kũronekana ta andũ mahingĩrĩirio already mũgĩko nĩ mwĩkĩre ũngĩthama maũndũ macio nĩ ndĩmaiguĩte gũtirĩ mũndũ ũhingĩrĩirio no kwĩna kũndũ already no kuona ana ndathi gũkũ rĩ ndirĩ na chance nĩkĩ tondũ either ũrĩa mũrathiĩ gũcindana nake hakuhĩ mũno na mũtongoria wa political party ĩyo koguo kona ana ingĩthiĩ kũu rĩ ndingĩhota ndigũkorwo ndĩ na chance koguo ũkaopti gũthiĩ mwena ũngĩ no democracy njega nĩ ĩrĩa mũgũcindana fairly mũthiĩ gĩthurano kĩrĩa kĩnini nominations andũ moke mauge nĩ ng'ania tũrenda Kĩmani kana tũrenda Kairũ so nĩ tũkuona maũndũ maya magĩthiĩ na mbere mũno koguo kĩama kĩrĩa gĩgakorwo gĩkĩonekana kĩna fairness nĩkĩo andũ magathiĩ ũririkane thaa ici kwĩna mbeũ njĩthĩ na nĩ aingĩ mũno nĩ marenda kũrũgama rĩu ũngĩona kĩama gĩkĩ kĩrĩa ũrenda gũthiĩ nĩ kĩama kĩrarora atĩ andũ arĩa mena tuge mbia nĩ ndaiguire angĩ makiuga restriction cia ana gĩthomo dynamics icio nĩcio cigũtũma andũ moke kĩama-inĩ kana maume kĩama-inĩ na mĩario ya atongoria arĩa me ciama-inĩ icio ũngĩigua mũtongoria ũka nĩ ambĩrĩria kwaria ũguo ũririkane ana ũkĩmenyithagia MP ũcio athurĩtwo nĩ andũ arĩkũ acio koguo ana andũ aingĩ magĩkwĩra nĩ ũguo twagũthiĩ nake anake arĩ ona kĩ
arĩ ona macambiki make koguo ti wega thaa ici kwambia kuonithania atĩ nĩ ũra support ng'ania kana ndũrenda ng'ania kana ũrenda ng'ania nĩ hau mũndũ nĩ agũthũkia kĩama na Jubilee tugĩte tũhingũrĩte mĩrango yothe na ndiakĩaria no SG nĩ arĩgũka gũkũ nĩ arĩgũkwarĩria no ũguo nĩguo tũhetwo hakikisho nĩ our party leader atĩ nominations cigakorwo ci free and fair waririkana kahinda kau kangĩ ndakwĩra 2022 nĩ kwarĩ na ungumania mũingĩ mũno thĩinĩ wa kĩama kwarĩ ũrĩa wĩna mbia nyingĩ nĩ ũkũnengerwo tigiti kana ũguo no nĩ mamenyaga tondũ thutha wa maũndũ macio mothe ana officials a parties angĩ rĩu tũmonaga kũrĩa ana gũtiathirire wiki igĩrĩ kana ithatũ thutha wa gĩthurano twamonire me UDA headquarters mahetwo wĩra angĩ magĩthiĩ makĩnyitana gũthũkia kĩama andũ mahetwo nginya positions nene mũno nĩ kĩama koguo gwĩciria nĩ tũthomete rĩu na ũtongoria ũrĩa wĩ kũrĩa igũrũ wa thĩinĩ wa kĩama nĩguo wonete even more tondũ nĩo makoretwo na mathĩna maya mothe makĩona mathĩna maya mothe. Twerekeire kũinĩkĩrĩria na kuma rĩrĩa Rigathĩ ahagũrirwo nĩ mwaka ũmwe ũrathiĩ kũinĩkĩrĩra Deputy President Professor Abraham Kithure Kindiki erekeire kũnina mwaka kuma rĩrĩa hĩtithirio gũthinga ithenya rĩrĩa rĩeyumĩririe hihi kũringana nawe mũrutĩre wake wa wĩra ũkoretwo ũhana atĩa na rũciũ rwa gĩturwa kĩu harĩ we kĩhana atĩa kuona na kũrĩ andũ angĩ marambia gũgĩtia na effect yakĩo ũteti-inĩ wa Mount Kenya? Njuge niĩ ndiasupportire ũhoro wa Rigathĩ kũrutwo tondũ mũndũ mũthure ndũngĩmũruta njĩra ĩrĩa arutirwo no tondũ gwagĩthire ũguo rĩ gĩtingĩaikarire ũguo nĩkĩanengerwo Professor Kindiki. Professor Kindiki njuge nĩ opposite ya mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua tondũ Rigathĩ Gachagua nĩ aregete gũkorwo maugaga yes man wa gwĩtĩkĩra kila kĩndũ no Kindiki nĩ mwĩtĩkĩri wa gwĩtĩkĩra kila kĩndũ na nĩkĩo wonaga nginya president amwendete mũno na akamũkenera mũno nginya akauga deputy wake mũkenu tondũ ndangĩmũkararia mwena wa ũruti wĩra njuge tondũ nĩ professor tũhete gĩtĩo mũno gũkorwo professor wa thoti kaũndũ kanini koguo nĩ mũndũ very senior no nake ngwĩciria nĩ agĩthomete siasa naruo mũno akamenya survival ya siasa rĩ nĩ gwĩtĩkĩra na nĩtuonete agĩthiĩ round akĩheana mbia empowerment na kĩ niĩ njuge mwena wakwa empowerment ĩyo ana tũkĩmĩhũraga tondũ mbia icio no iria citũ ciyĩtwo rĩ at least hena andũ maragunĩka ũngĩthiĩ ũheo nduthi rĩ na ndũrakĩrĩ nayo rĩ kana ũkĩnengerwo mbeca cia biacara rĩ na ndũrarĩ nacio rĩ nĩ maragunĩka na niĩ ngwenda kũmera cioka nĩ moĩ tondũ no citũ angĩkorwo tũtingĩhota gũciona na njĩra ĩngĩ okorwo ĩyo no njĩra rĩ no makorwo marĩ ũgĩ matigakorwo nĩ kũhakwo tondũ niĩ no ngũhakĩre haha nja wa polling station na ngũnengere mbia no ndatonya harĩa thĩinĩ wa ballot niĩ ndĩ wiki koguo niĩ ndingĩenda ũrigithathi wakwa nĩ tondũ wa mbia icio akorwo no mũhaka ũnengere mbia na wĩ nacio na nĩ citũ rĩ nĩguo tũrauga nĩ moe mbia na moe maũndũ marĩa mothe makũrehwo no hĩndĩ ya kura mahũre na ũgĩ koguo niĩ mwena wa ũruti wĩra wa Kindiki araruta wĩra ũrĩa akĩheirwo na no akuga yes na gũtũmwo kũrĩa gũtũmwo na agateng'era na ndakũria ciũria na ndigwĩciria nĩ ake advice mũnene ũrĩa gwĩka tondũ mũnene wa bũrũri ngwĩciria nĩ mũkĩmwĩraga ũrĩa gwĩka na akĩendaga mũndũ ta ũcio na nĩkĩo arutire Rigathĩ wa Gachagua so generally ndingiuga wĩra tondũ ndiĩ ndionete mũradi wothe wĩkĩtwo other than rĩu maũndũ macio ma empowerment na no mbia citũ iria ciyĩtwo iria ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩrĩha arutani a university iria cikoretwo ciagĩrĩirwo kũrĩha capitation ya thukuru iria ciagĩrĩirwo kũrehe mandawa mathibitarĩ iria ciagĩrĩirwo gwaka mabara
for the first time ndakiona potholes ni hĩndĩ ya Uhuru potholes andũ akura na kera ndakiona huko maihurite huko magithondeka bara huko turahura potholes ruta kindu kingi koguo mbeca icio ngwiciria no cio cireka atia cirakĩhũthĩka na njĩra ĩyo ngwiciria we nĩ arutĩte wĩra ũrĩa akĩheirwo nĩ mũnene wakwa kuga yes nĩ kũrĩ na mĩrendekithia rĩraheanirwo nĩ Oburu Odinga ta mũtongoria wa kĩama kĩa ODM kwa ihinda makĩingĩra thirikari-inĩ gĩthurano gĩa 2027 korwo kũrĩ ũmwe wa maũndũ marĩa magĩrĩire kũheo nĩ gĩturwa kĩa deputy president nĩ tuonete mũteithĩrĩria wa president Faruk Kibet nake akoretwo kũrĩa gĩtarũ kĩa Western makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Malava kũrĩa akoretwo akĩririkania mũingĩ wa gĩtarũ kĩu twauma haha twauma kũrĩ William Ruto gĩturwa gĩkĩ gĩgoka Western na koguo na nĩ siasa cia Kenya no nginya twambie gũkũharĩria mbere koguo nĩ ũhũthũ kĩndĩ kĩahota gũtunywo gĩtĩ gĩkĩ hĩndĩ ya gĩthurano gĩũkĩte effect ya gũtunywo gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya ĩgakorwo ĩhana atĩa angĩtunywo ũrĩa turauga ũrĩa turona maũndũ maya ma coalition angĩkorwo ithuĩ tũtirĩ mwena wa coalition hiyo of course the bigger majority ya Mount Kenya rĩu me thĩinĩ wa united opposition koguo ndirona ũrĩa angĩnegerwo gĩtĩ akorwo ndarehe kura tondũ nĩ maũndũ maya nĩ igũrũ wa metha mũgeka negotiation so effect no ũrĩa kwarĩ kahinda kangĩ no ririkane ũyũ wĩho thaa ici nĩ mũrutwo wa Moi ririkana hĩndĩ ya Moi twakĩrĩ o nja mĩaka ĩyo yothe na nĩyo game ĩyo noyo arageria kũmĩthaka thaa ici na tũgĩa kwĩrora wega na tũkorwo tũrĩ andũ ogĩ tũgũcoka o ũrĩa twarĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ambĩrĩirie nginya gũthũkia biacara citũ na kĩ so formula noyo the same koguo Kindiki ona ũrĩa angĩrehe kura nyingĩ mũno cia Mount Kenya agĩkorwo aigĩtwo hau arehe kura ndigwĩciria nĩ ahotete kũnyitarĩra andũ na kũmarehe mwena ũcio wa Kenya Kwanza so ũkorwo nĩyo standard ya kũrora kura iria ũngĩrehe rĩ Kindiki no nginya nĩ agathiĩ ndarĩ na strength ĩyo nene mũno ya kũhota gũcokia kura mwena ũcio no tondũ andũ nĩ matuĩte itua rĩ mwena ũyũ ũngĩ no nginya tũgagĩkĩra kĩndũ gĩtagwo checkmate nĩ ũthakaga chess waikia nani na ti waikia ũguo ũrĩa mageka mwena ũrĩa na ithuĩ tũgeka checkmate koguo tũtigiaga mwena ũcio na mwena ũyũ twage na mwena ũrĩa tũgakorwo rĩ nĩguo ũgacinda tũkĩrĩkĩrĩria uga ũhoro njuge nĩ thengiũ mũno Kameme nĩ kũnjĩta gũkũ gũka kwarĩrĩria maũndũ ma kĩama gitũ kĩa Jubilee njĩre andũ makorwo mena mũhoko atĩ thutha wa mũtĩ gũtemwo kĩndũ kĩna nginya gĩthundũke koguo engineer ndakorwo na wasiwasi nĩ akwĩonera maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩka in the near future na andũ meyandĩkithie thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee tondũ nĩ mũraririkana ũrĩa twerirwo nĩ mũtongoria witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta na nĩ mũronire ahetwo gĩtĩo nginya nĩ rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ no ithuĩ gwitũ tũgire Mariza aende monieke harĩa Nyayo Stadium ũrĩa akũngũirwo nĩ andũ arĩa marĩ kũu na ngwĩhoka tũtiakĩrĩ andũ aingĩ mũno kuma kĩrĩma gĩa kĩrĩma-inĩ aingĩ nĩ arĩa mathiĩte Nyayo Stadium aingĩ ngwĩciria nĩ arĩa nakũrĩa Western na Nyanza koguo mũmenye mwĩna mwana wanyu hetwo gĩtĩo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na kahinda gaka njĩra ĩrĩa gatwĩra tũgere reke tũtige kũmũkararia tũtikakĩnyitwo nĩ kĩrumi kĩa baba thengiũ mũno ũcio nĩ Mheshimiwa Joel Kairũ former speaker wa bunge ya kaunti ya Naikuru na no mũtongoria kĩama-inĩ kĩa Jubilee agĩgeria gũtũhe mwerekero ũrĩa kĩama gĩkĩ gĩkuoya ona ningĩ tũkĩmũrĩka maũndũ megiĩ ũrũmwe wa mũng'ethanĩro tũgũtirĩra ndereti itũ hau tũigue rũgambi rwitũ rwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩcokereria tũkorwo tũkĩrora ndereti ĩngĩ tũkorwo tũkĩrora ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi cia ibango makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya
na tukiarĩrĩria ndereti ĩno ũririkana nĩ hĩndĩ gĩcunjĩ kĩnene gĩa ciana nini iria irekire grade ya 9 makĩria tũmwana tũgũkorwo tũkĩgimara kana kũrua kiumia gĩũkĩte kana hiyo na amwe nĩ mambĩtie thaa ici na haha transition-inĩ makiuma haha ũhĩ-inĩ maingĩre haha wanake nĩho macemanagia na andũ arĩa mamonagia njĩra ĩrĩa mekũgerera amwe makamonia njĩra njega arĩa angĩ makamonia njĩra njũru.